Okay. I'm Mr. Fanton Analo, Assistant Superintendent of Police, the Deputy Sub-County Nakuru East. Today morning, we woke up with an incident whereby one of our officers was found in the vehicle dead. Right now, we are trying to investigate and come to the root of the cause of the death, because we cannot say it's a suicide, but what we suspect, someone has done it because the Windows driver has been splashed with a stone to access the officer in the vehicle. Right now, the DCI and scenes of crime are on the ground, dealing with the issue to come to the root cause of the demise of our fellow officer. He's a police constable working under the anti-crime office, Central Police Station, by the name John Ogweno. He's around 28 years of age. He's been working with us and is a committed officer, very competent in terms of crime busting. Right now we are still on investigation. We cannot tell it has been a weekend. Now, if he had company, we shall come to know from them if there was any connection with the people he was with. We are yet to discover who and who they were together yesterday, since it was a weekend, and we were also busy with the visit of the VIP whom we were so engaged to. So right now we cannot say much, but to investigate. Yeah. What we have seen, there is blood oozing from the ears, from the nose. So we suspect he was hit on the head, but we are yet to identify whether it's a blunt object or a bullet. So it's yet to be unearthed. Thank you muno makina nende toirira githie na mbere kuria mwena wa Naikuru na ciiko cigie njuragano kana ikundi cingihite muno aho igai haha ngano nginya tugicoke maruini na ihenya uria kwahoteka tuguthi na mbere kurumena na rivoti iyo na wa ng'ombe wa maina kire mwena wa Naikuru kwa ire tuguthie kuria mwena wa Nyeri twaranirie na wahu wangu nake akorwo agitumenyithia uria county ya Nyeri rakigariura na umuthi aratwariria cigio na aratumenyithia nginya namba nene ya ikaria mwena ucio ni maroneka ta marĩ na mũrimũ wa cancer. Wahukwero atia mwena wa Nyeri mwatokeria ki? Nĩnga thomaina wa kĩhumo ũguo ĩkorwo ikiuga nĩ ma county ya Nyeri nĩroneka gũkorwo ĩkĩandĩkithia namba nene mũno ya arwaru a mũrimũ wa cancer. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ marigitari muthenya wa Jumamothi na ira muthenya wa Kiumia rĩrĩa marakĩrĩ na medical camp ĩragĩtabanĩtio kana ĩragĩbangĩtwo nĩ mũnini wa county mũnini wa governor wa county ya Nyeri Ndagĩtarĩ Karugu nĩ ũragĩkoretwo agĩbanga medical camp ĩno hamwe na andũ angĩ anyiti itemi. No maina wa kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV kiumia kiu kĩngĩ tiga kiu kirariho no kwari na medical camp ĩngĩ na marigitari arĩa magĩkorwo magĩkirekereria ndũmĩrĩri thutha wa gũkorwo magĩthima andũ aingĩ mũno kũrĩa makiria ma andũ 1,500 maragĩkorwo magĩkĩyumĩria a mwena wa Gatitũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mokĩte mwena wa Majengo na taũni na marakiuga atĩ namba ya andũ arĩa marakorwo makĩonania mena ndariri cia mũrimũ wa cancer ciothe iria ciothe igĩkoragwo kuo maina wa kĩmũra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ andũ aingĩ mũno makĩria na niho mũnini wa governor wa Nyeri Ndagĩtarĩ Karugu agĩkorirwo agĩkĩruta na kũrĩ mũingĩ wa county ya Nyeri wĩkĩrĩre gũkorwo ũkĩrĩa irio cia kĩũndũire na magĩkĩrĩre gũkorwo magĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩkĩrĩtwo andũ matige kũrĩa junk food na namba nene ya kana icigo cia ũmbunge iria iraoneka gũgĩkorwo igĩkĩandĩkithia namba nene nĩ kũrĩa mwena wa Endarasha nĩ gwitũ maina wa kĩhumo kũrĩa nĩ Kieni Mũkũrũ-Ini na Kabaru ona Kabaru ĩkĩrĩo Kieni na Mũkũrũ-Ini nĩ Mũkũrũ-Ini constituency koguo nĩ Kieni na Mũkũrũ-Ini nĩo maroneka gũkorwo magĩkĩandĩkithia
na banene ya ndariri cia murimu uyu. Medical camp ici maina wa kihumo irehaga hamwe handu akuma kundu na kundu kana constituency itiganite cia county ya Nyeri, na nikio na beno kana ndumiriri ni raikorirwo ikirekererio ni marigitari aria maikoretwo makiuma mathibitari matiganite na marigitari magithomeire maundu matiganite ma ugima wa mwiri, na koguo maina wa kihumo andu ni marakiorio county-ini ya Nyeri. Na thengio wa ukorwo county ya Nyeri iri county iria ikoragwo itongoretie hari non communicable diseases kana mirimu iria itagwatanagio, murimu wa cancer ni roneka ukorwo ugigithiete iguru muno kana ugikioneka gukorwo ugikioya na banene ya andu, na maina wa kihumo no akimenya cancer nditigagia na cancer ndikiri kihonio, na gikorwo ni gikoragwo na kihonia mitaratara iria rumagirirwo ya gutigirira ati mundu ni ahona murimu wa cancer ni iriaga mbeca nyingi muno, na nikio andu marakirwo metheme na junk food, andu macokerere irio cia kiunduire ticio nduma na marigo na indo iria ingi nigetha tuikorwo tuigithema na murimu uyu wa cancer. Murimu wa covid nduri urathira maina wa kihumo, tumathie na mbere na gukimenyerera, na gwagikinya ni nduma maina wa kihumo ni ngwira andu kuria magugiciruta, tondu ni ngiwe kuria cikiumaga ni kuri handu ndarire nduma na ndaigwa gucoka kuo kuria county-ini ya Murang'a. Mwaro ni waku maina wa kihumo, reke nginye hau muthenya wa umuthi cemania nawe muthenya wa rucio, no ageithio ni maina nawe ukingeithirie mucaina aria angi. Mwaro ni waku maina. Thengio muno makiria wa Ngugi mwena ucio wa Nyeri, ngeithiria maina muno makiria mwire ni tukumuonia haria tutuma twega tumaga. Haya tuguthie mwe kwa imwe riu nginya kuria county ya Murang'a kwi Wambui, nigetha nake akorwo agitumenyithia uria mwena ucio urakigariura, na Wambui wa Mwangi kiria gukorwo akiariria muthenya wa umuthi ni ciigie uheturi kana ciigie uruithia no tondu no gikuyu wa atumia. Giko kiria kiragithie na mbere gwikirirwo na njira nene kuria county ya Murang'a thutha wa umwe wao kana mutumia umwe gukorwo akigererio ruo ruru ni muthuriwe, na ikundi cia atumia itiganite ni mathite na mbere na kumenereria giko giki na njira nene, na ni rivoti iria ikoretwo igithie na mbere gukirigithia na njira nene muno makiria ngi magikiuria angikorwo ni gukirumirira unduire twakioya mothe maria mega na maria matakiri mega cia unduire. Ndiendaga kwaria muno, ni ndiwendete muno makiria, no ndiendaga riria ugutukanio na njira iria itakiri ciama kana ndeto cia maigirira, ndeto cia kuhahatiria nigetha andu makigie na ngumo kana nigetha magie na urumiriri munene. Aca amba wihumbe maundu maria ma utene. Okay, tereke tumbe twarie na Wambui nigetha akorwo agitumenyithia kiria kirathie na mbere kuria mwena wa Murang'a. Mwaro ni waku Wambui, ni mweko wakwa wi thayo. No wega muno maina kihumo etagwo mitambo ni twakorwo twagia na gatithio hau kabere. Ndakorwo ngikwira kaunti ya Murang'a ni turairio mwaki na tutianangite guku no thumbi na ruhuho, na ndarora ngona heho ikirite ria ndiraugite muthenya ungi ni ta ya muoria nyoni mweri we 8 irutaga nyoni ciri iguru, na kwa uguo ithue tugakiuga guku tuguikara uguo kuhana bata ni kwihumba nguo cia heho. Maina kihumo kaunti ya Murang'a ndeto iria ikoretwo igandetie thea na meciria ma andu aingi ni ndeto cia mutumia wa kuria Kandara, mutumia wiriga kuhehetwo gwikwo hehetwo ni arume matanyiheire 30 kuringana nake uria atwithire twamucerera thibitari-ini ya Murang'a. Ni tondu mutumia ucio augire ni akorirwo agikirengwo kiga giake gia thiri ni muthuriwe atongoretie arume aria magithiite gugikorwo makiruta wira ucio, na ni mamurutire wira mwaganu tondu wira uria marutire ni makorirwo makimurenga kiga giake gia thiri na agikorwo na ironda nyingi agithie thibitari ya Murang'a na agigituika wa gutangirwo ni arigitani a kou Murang'a. Na atumia gitaro-ini gia kirima gia Kirinyaga meitaga Gema ni makihotorete kuga ati ni magukorwo magikumithia ndeto eno na njira nene, na muthenya wa umuthi magutinda kuria Keno kuria magukorwo magikumithia giko giki na njira nene kwira athuri ati ona tugicokagia unduire ni wega muno. Unduire ni mwega, nie ndi umwe waria makoragwo makihunjia cia gucokia unduire, no kuri unduire muhituke ni mahinda. Unduire wa kuruithia atumia, kunyita atumia
magagikwo guo meka gwitagwo hetoro ni uhoro muru muno tondu atumia ngeti mundu uria yendera ni kumunyita mukamwika guo kia hinya ni thoni na uhoro urakumithio na njira nene ni atumia acio na makauga ni mareganite na uhoro ucio muno na njira nene kuona ati atumia ingi tio makoragwo makiyendera gwikwo undu ucio na ni uhoro ucokagia maundu maingi muno nginya uciari wa mutumia na njira ya thutha muno ungithikiriria arigitari aingi ni matwiraga ati mutumia wothe ugukorwo ekitwo hetoro agithie kuheo mwana ni akoragwo na ruo ruingi muno na mathina maingi muno aingi makoragwo makirigiriria na gwikirwo kahio kana guthinjwo na kwa uguo horo ucio ni ukomithitio na njira nene nitugukorwo tugithikiriria atumia acio tondu mari ambiririo mathaa ma kindu thaa 4 thaa 5 ugo ni gukorwo ngimathikiriria nigetha jigue uria megukorwo makiuga no kahinda-ini gaka mutumia ucio no arathie na mbere na gutangirwo na wabici ya murugamiriri wa atumia kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Cegeka na maito wa kaunti ya Murang'a ni makoretwo makimurumbuia na njira nene Wanjiru nginya akamukomborera gwa guikara na kwa uguo no uhoro tugukorwo tugithie na mbere na kurumanirira naguo nigetha tutigirire ati kihoto kia mutumia ucio ni giakinyanira muthuriwe ni arareketio na bodi ona ciro ucio no tugukorwo tukirumirira nigetha tukiigue marigiririo-ini ri kurithia atia tugicokie unduire no tutigagicokie unduire muhituke ni mahinda hau muthia-ini wa kiumia Maina Kihumo ni turekinyirie itura ria Kairi kuria mwena wa Kameme Ngamba turatwarite Kairi tugetagwo Miri Gathoni gatutumaga njuire handu hetagwo web salon na Gathoni arathiete gucokia ngatho to ni mwana wa ndigwa athiete gucokia ngatho gwi cucu wao mutumia witagwo wa Gitahi niwe wamurerire na turerwo ni cucu wa Gitahi twakinya gwa Kameme TV tucokie ngatho ni wira uria urutitwo ni wira wa Kameme TV muthigi wa ruriri uria tukoragwo tugithomithia muingi na nie ni ndakinyia ngeithi icio cia wa Gitahi ni mutumia wa miaka igana rimwe no arugama kwaria aratwirire nie ndina miaka 9 ngwiciria ndaga kuga horo wa miaka 99 tondu mugikuyu akiragwo ndataraga miaka ndataraga mburi na ndataraga ciana ciake ngwiciria nikio wa Gitahi aragitwirire we ena miaka 9 na ndakinyia ngeithi cia wa Gitahi guku gwa Kameme TV naguo muthenya wa ira nyina ni mwale wa Ngofindira kio yemwe kwa imwe nginya kuria kwa nyina wa Mwaniki Kagongo gukunguwira baba mujiari Charles Mwangi Mbuye nake ni arakinyirie miaka 70 nake turagithie turakimutiniria keki na turakenerera muno ni uhoro ucio gucokia ngatho ni undu wa miaka ya muthuri ucio watuciarire Maina Kihumo ungijitikiria ndirenda gukorwo ngihungura matura ma kaunti ya Murang'a ngeithiragia iria iraire na maria magutinda muthenya wa umuthi ta macio ndakuhe ma mutumia ucio na nigetha tugikorwo tukiigua muingi wa Murang'a ri urauga atia ni maundu mariku mangienda mekwo na muthia ni ndariganirwo ni kuga ati governor Mwangi wa Iria ni arakorirwo nake akiruguria ndimite campaign ya wiyandikithia wa kiama kia Usawa kwa Wote Party muthenya wa Juma atindira githiururuka guku na marori akiandikithagia aria mangeigua no mende gutuika a member a kiama kiu ukiririkana ati Mwangi wa Iria ni umwe wa aria magukorwo makihuranira giturwa kia president mwaka turorete mwaka wa 2022 na kwa uguo ni agithiururukire guku na akiandikithagia aria makeiguaga no mende kwandikwo kiama kiu na kwa uguo nio naguo no uhoro ngi naguo tugukorwo tukimurika kuona ati gitaro kia kirima gia Kirinyaga uteti ni ukoretwo uhiuhitie itugi na njira nene muno kuona ati ona andu aria merugametie kuhuranira giturwa kiu kuma guku ti andu ahuthu na kwa uguo nigukorwo ngiethana nginya na Mwangi wa Iria nigetha akihe uhoro ucio na njira ndikiru tangikorwo wina kiuria kuma guku janene ya kaunti ya Murang'a wakigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi thegio muno makiria wa Mbui we muno cio wa Murang'a ndaigua wahutia cia Kairi hau uguo ni ho ndutite mutumia wako uguo wakingeithaniria wacera mwena ucio ringi uguo ngigeithie nyina wa Ngari na itha wa Ngari uguo Kairi ko ne kundu joy boro makiria thegio ni wa Mbui na ciiko icio cia kuhetura kana cia kugimaria atumia kana kuruithia atumia no iguthie na mbere na gukimenererio na niguo nigetha utigacokie maundu magoka guturia thutha-ini turagie kai twariko reke twambe tuhiuke kuria Kirinyaga nigetha nake Wainaina wa Kiari akorwo agitumenyithia mari agituhaririirie rucini rwega ni kahinda kanene tutakiaraniirie nake reke ona turamisi gukigwa mugambo wake Wainaina wa Kiari ikwerwo atia mwena wa Kirinyaga
Uteti wa mwaka wa 2022 na ni mwaka uria tukirekeire wa githurano no uragithie na mbere na gukiakiriria guku bururi-ini na njira nene no hihi gicigo kia Mount Kenya nikio kiraikorwo gikimurikwo na njira nene hihi atongoria aria megugikorwo magikiuma gicigo-ini giki na aria marakinyotera giti kiria kinene guku bururi-ini gia gwitongoria bururi hihi ni bagukorwo makinyitwo baru ni muingi wa gicigo giki nikio ndirakenda gukiranira na amwe a atongoria kaunti-ini ino ya Kirinyaga koreko gikiranira na muikari giti wa kiama gia KANU kaunti-ini ya Kenya hihi agituhe mawoni make megie uteti wa githurano giki kia mwaka wa 2022 na uteti wa Mount Kenya uria gugikorwo ugigiikara. Karibu sana chairman, gukenda urugame oro hau na hihi tugikiambiriria uteti uyu wa githurano giki kia mwaka wa 2022 ni turona kwina andu makiyumirite speaker Justin Muturi uria kiumite gicigo-ini kia Mount Kenya ni yumiritie hihi inyuĩ ta atongoria hamwe na muingi wa gicigo giki ni mwagikorwo mugikinyita mbaru umwe wanyu ni gugwitigirira ati gicigo giki no giguthie na mbere na guikara thirikari-ini? Hamari twanjito John ngure gathungu chairman wa KANU thiini wa Kirinyaga ngwenda kuga thiini wa njamba kwetha njamba thiini wa county ria umite kana thiini wa region ya mumite mwagire kwetha njamba ra hota kurwa na njamba iringi na nikio twathuria Uhuru wa Kenyatta kabine gaka mundu atoi ni Uhuru Muigai Kenyatta niwe njamba itu ya ruriri rwa Gikuyu na ni ahotete kunyabotire kunyita nduriri ciothe akota kwa giti kia rais. Ngwenda kuga Mount Kenya region kana region iria ingi itigetie ni undu wa kurungamia njamba tarabata gukorwo igietha arata kuria kungi guti hingo rais akathura rais wa region imwe. Kwoguo ngwenda kuria akina Muturi na aria angi maruga ni makarungama matige gwitua atongoria ma region metage o tucemanio ya Mount Kenya region kuu ni gutuminithia turenda kuigwa magika micemanio na county iria ingi nigetha tuone maratwethera arata nigetha tukanyitana andu aria angi tutingienda gukaigua twe thiini wa opposition na niguo marenda gutwika thiini wa Mount Kenya region. Siasa iretetwo Mount Kenya region ni ya gutuma Mount Kenya region igakorwo thiini wa opposition turithanitio na nduriri iria ingi tukorwo twi nja ya thirikari. Yes. Na hihi ikoro tuthi na mbere na uteti uringi wa ciama na andu gukorwo magikiyumiria hihi guthie na ukabira hihi gicigo kia Mount Kenya gikorwo ati mwaka uyu wa 2022 igukorwo gigitigwo kiri mwena wa opposition? Ngwenda kuga ni undu twi thutha wa muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta ndagetikira tutigo rere-ini na nikio tumumite thutha andu aria maramenya mareka na ciama iramenya uria ireka twi thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni bari atwerekeini agatwerekeria gutunyitania na nduriri iringi nigetha Kenya igakorwo imwe na no bararetete nyamu ireto BBI nigetha nduriri ciothe inyitane tukorwo twi Kenya imwe ireto Kenya one irari mugambo umwe na irathondeka thirikari imwe nyitanite na twi thiini wa kana thiini wa Ngai ni go make sure 2022 tugakorwo twi thirikari iretikirika thiini wa Kenya yothe no te thirikari ya region na andu aria mararuma muthamaki na aria mararia uru wa muthamaki Ngai ni aramona gutiri handu magathie. Yes. Na hii chairman tondu waria uhoro wigie BBI gukenda gukuhe second 30 hiyo wiko witutariria hii kwa ihinda ri ni mugikorwo mugikiuga ati no kinya gugikorwo kwina referendum ire tukai gugithie niguo tukitukie report ino ya BBI hii ni mona kai undu gugikorwo gikinyanira tugitigitie o mwaka umwe tuingira githurano-ini? Ngwenda kuga muthamaki akoragwo thiini wa Ngai na ara gicigo thiini wa Ngai kwoguo nigetha kiugo kiu kiume kia BBI na BBI aragia uhoro wa kunyitania nduriri kwoguo muthamaki na Ngai maragia undu umwe muthamaki aba okione Ngai ya kumuteithia kwoguo nie njetikitie BBI mthikithurano kira tukathi kuthurana mawatho maria mabituke thiini wa BBI magakorwo me thiini wakuo na tugakorwo twi thiini wa watho maria muthamaki arenda kuthondeka BBI nigetha Kenya ikorwo rimwe andu aria aingi makorwo mana mbeca iratwaro kuria kwina andu aingi no te thiini wa bururi utena andu kwoguo undu ucio ni njundi ugakinyanira na kureta andu hamwe gukorwo twina giti kia rais makamu wa rais prime minister nigetha andu othe makorwo me hamwe na mundu uria ukagwa giti kia rais mundu uria atigariti andu anini kwetha atuike rais ni agakorwo mbunge ta leader opposition. Thank you muno. Ucio ni woni wa muikari giti wa kiama gia KANU kaunti-ini ya Kirinyaga John Ngure wa Gathungu yagitutariria maundu maria maraiko maikirora ta gicigo kia Mount Kenya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kia gucokerie mwaro mwena waku wa studio. Agio muno makiria ina wa kiari muno cio wa Kirinyaga ni ciigi uteti no tuguthie na mbere na kwikagariurana nacio ndenda gukumenyithia ciigi jaza ndagika ta 5 ciukite ni gukorwo gikunengereria ciringi 100 ndagika 5 ciukite ni gukorwo kinukia 100 no urabatara guthie thimu-ini yaku haria ha paybill number wikire namba ya 429393 akaunti ni marega kiugo jaza utuma 100 ni gukune ciringi 100 paybill number 429393 akaunti name marega kiugo jaza
utume ciringi 100 nigukunegereria ciringi 100 kahinda gatakiri co tugithii na mbere ni ati Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu uria wi kuria town ya Murang'a. Edinburgh College wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera, mena library na lab cia kiriu ona hostels ni thondeke wega muno. Ihinda rĩrĩa Edinburgh ni manĩrĩire intake ĩrĩa yagĩthiĩ na mbere ya gũkorwo magĩkĩoya arutwo mid-June intake harĩ kothi cia diploma na certificate nĩcio medical and surgery, nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, hena human resource management, fashion and design and interior design, hairdressing and beauty, animal health, aviation, egatagataga kothi genyige thĩinĩ wa diploma, thĩinĩ wa health science uravatara C-plane, kothi cio uravatara C- certificate, uravatara gukorwo wina D-plane, nacio kothi ciothe cia moko kwambĩrĩria D gũcoka na thĩ nĩ urakorwo ũkĩoya kothi ĩrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Withi nĩ hũthũ na no ũrĩhe o kahora kahora. Ũgwĩka atĩa? Ndũkĩmarĩrie kũhĩtũkĩra 0711 607 607 0711 607 607 kana ũkĩmacerere kũrĩa taũni ya Murang'a kũng'ethanĩra na Murang'a University. Intake harĩ kothi ciothe nĩ irathiĩ na mbere. Edinburgh College, breaking barriers. Kĩaranĩrie nao na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya mwana waku nĩ wamũthondekera mũtũrĩre na ndũgagĩkorwo ũrĩ the same again. Ndũgakorwo ũrĩ ũguo rĩngĩ. Ndenda tukorwo tũgĩetha mũhotani wa ciringi 100,000. 100,000 oro ũrĩa mũndũ ũmwe akorwo akĩinũka nacio. Na rĩngĩ ndathiĩ wona ngĩka ũguo thimũ nĩ gũthiĩ harĩa Facebook live nyone kana kwĩ mũndũ ũmwe rĩngĩ korwo ngĩthoma ona ngũgweta ũrĩtwa